office igere ngiumwo thirikari ĩno na gũkĩanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ atĩ thĩia nĩ ndaheo office igĩrĩ no nawe nĩguo ũĩ atĩ ndĩna office igĩrĩ na marĩ maheni. Niĩ na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ wahoya mũhekera na nĩ wera mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akũrekere. Ona nĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ngwenda gũkũrekera nĩ tondũ wa kuga ndĩna office igĩrĩ na ndirĩ na office igĩrĩ. Ithuĩ tiguo andũ aitũ rĩu na ngakĩrũgama harĩa harakĩrwo tondũ no mwana witũ tũrũgame nake. Rĩu ti hega tondũ no witũ wa kĩrĩma tũrũgame nake na tũkĩmũhoere na tonyagĩtĩkĩria kũhoya mwerekera. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩrĩtwo wĩna office igĩrĩ ĩtũmaga nginya mũtumia acenjie budget tondũ nĩaigua nĩ wandĩkwo thirikari-inĩ akamenya rĩu mbia nĩcioka gwakwa mũciĩ. Ũgacoka nake mũtumia etia mũtu ũgakorwo nawe ndũrĩ na mũtu ũrĩa mũnene wĩna karĩa kanini. Ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno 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 na ũrĩa ndamenyire ma kĩhorera we ngiuga ũrĩa kĩrĩa iga nĩhoka mũndũ wa TV ũrahiũka haha ũguo mbere. Thank you mũno, Ngai akũrathime nĩ wĩra mwega ũraruta. Wa kerĩ mũndũ gwĩtwo Warũ ĩno thengio tondũ rĩrĩa ndĩragũaga maingĩ Warũ ĩno oka ndĩramũtigĩra kĩheo gĩa kũgũa. Rĩu Warũ ĩno nĩaragũa mũno. Rĩu Warũ ĩno nawe kĩaneneha nengera ũngĩ. Ithe ti hega. Wa mũico pole sana mam. Mũini ũyũ nĩ mũrata witũ na nĩkĩo onete tũkĩte haha na aini ti atĩ matiroka nginya nĩme marĩtwa. Nĩ harĩ ũmũthĩ kwĩna magongona maingĩ mũno thiĩte matano na harĩ o rĩngĩ rĩ nyũmba ĩno ĩngĩ next. So ithuothe tũrathiĩ guothe na ndeka mũthĩ tũrigĩrie haha no mũthenya wa mathiko twĩ hamwe nawe. Ithuĩ tiguo. Pole nyingĩ mũno na ndio harĩa nĩ ndaikara thĩ ndageria kũnyitia mũmbunge waku mũndũ gwĩtwo wa Maua na still no ndĩranyitia andũ angĩ erĩ atatũ atongoria nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩtota kũrũgama na mwanake witũ na nĩgetha mũthenya ũcio tũtigĩrĩre atĩ mũthenya wa mathiko igongona rĩu nĩ rĩkagĩa na riri. Ũrĩrai njamba ĩno ĩreruta wĩra moko mega. Ĩni ndũkamake no rĩhana kanda ĩho ĩtagwo mũceneneko. Thĩna waku nĩ magũrũ marogoma ũgĩtua kuoya harĩ ũndũ ũrathiĩ ũkogoma. Warũ ĩno njĩtĩkĩria kamũira tũinĩte rwĩmbo rũu gĩtonga kĩrĩa gĩaku kĩanjĩra ndarũgama ndĩgĩtĩithie gĩũke o haha kĩneane kanyamũ nĩ tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wa bata mũno. Ũka haha gĩtonga kĩa Warũ ĩno mũndũ nĩ ũtũmaga Warũ ĩno gwake kũrĩo na gwake kũnyuo na mũndũ nĩ wa bata mũno. Mũhũre irũhĩ rwega. Thank you mũno, thank you. Mũthuri kindĩria handũ hamwe aya ana manegenire mũno. Thank you. Ũnyonaga TV-inĩ rĩu nĩ haha nĩ ndoka. Mathani agocwo ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Reke njuge nani njĩtagwo Joe Muchiri, director wa company ĩtagwo Gate Path Theatres na kũrĩa kwa Gate Path tũmwendagĩria mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi na nja ya Nairobi. Twĩna brother ambassador witũ Warũ ĩno, the one and only Charity Warũ ĩno. Ũguo tũgĩũkire ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria family ĩno ya academy itũ tondũ nĩ itũ. Nĩ tondũ ihinda ta rĩrĩ nĩ tũbataraga mũndũ ũgũkwĩra it is okay. Si ndio? Nĩ ũbataraga mũndũ ũgũkwĩra nĩ kwega nĩ gũkwagĩra. Ũguo nĩ njũĩ nĩ kahinda karitũ mũno tondũ ihinda ta rĩrĩ rĩgũka kaingĩ mũndũ ona ndakoragwo ecirĩtie ũndũ ta ũcio no ũhanĩke. Ũguo nĩ tũgĩũkire ũmũthĩ na ũguo Ngarũ yauga mũhecimiwa auga kwĩna kũndũ kũingĩ mũno tũrahetũkĩra. Ũguo ona ni muona ndeyuna ũguo mũtigakĩũrie nĩkĩ gũkĩrĩ kũndũ kũingĩ ũmũthĩ kuma na magongona maingĩ na otoguo Ngarũ yauga no tũkanyitanĩra na inyuĩ mũthenya ũcio wa rũciũ woke. So Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na thiĩ na mbere na kũmũteithia mũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra family ĩno. God bless you.
Thank you. Tuma kanyamu to niguo kwagiriire kamira na ni nyitithanĩtie atongoria arĩa atatũ nigetha ũhoro ũkorwo kĩrĩ mwega. Ndĩ mũini athokoina ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũũra rĩa Thubukia na nĩkuo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndĩraugire rĩu andũ ane ndĩmateithĩtie mũno eke ngwe kuo koguo kũrĩa Thubukia nĩkuo ndĩ na nĩ ũndũ wa tha icio cia Ngai Ngai nĩatũmĩte andũ acio kũnjĩtĩkĩra andũ a gwitũ Thubukia na nĩkuo ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũrĩa Thubukia ũrĩra irũĩro wega. Thank you mũno njamba itũ nĩndakena gũkuona nawe nĩ njũĩ ũrarũgama MCA kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa Ngĩta. Thank you mũno no tũgakũnyitĩrĩra so okorwo wĩna mũndũ wa Thubukia mwĩre he kĩmwana mwendete he mwanake mwendete he mũini mwendete wa kũu Thubukia. Nake investor nĩ aruta ciringi 5,000 mũrĩ irũhĩ rũngĩ rwega nake. Thank you. Angĩkorwo Ngai nĩakũhete magũrũ Ngai nĩakũhete magũrũ rũgama. No nyende tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũrũgũthithie wega tondũ mũthĩ nĩ memorial ithe tiguo ya kũririkana mũini witũ twendete. After that nigetha nake Thia acoke akĩrĩkĩrĩrie njoke na niĩ hũrĩre o andũ erĩ atatũ ndĩra kũhũrĩra waziri wĩho mũrata wakwa ndige nĩ twanyitĩrĩra family ĩno au nĩ hega. Thank you mũno DJ twende kazi ora karohe ũguo. Family members no mũke tũine haha hamwe na inyuĩ ũkai andũ a family tũine haha. Gĩthiĩ Jerusalemu kwarĩ na akũra etagwo Kethibage andũ akwa marendi matigana kũmũigua mũkũri wa kerĩ ndĩagĩthiĩ Jerusalemu ongeza volume njoke aicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga Hosana Hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Wapi makofi ora moko guo. Kanu atezwa tomana te digio andũ matiamakaga yakinyaga makedo Ngai witũ nĩ mwega njerire Jeremia tiga kwĩina tondũ nditĩaga maũthĩ gũkũ kuo ngarĩrwo makĩndũ ngenerero njoke aicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga Hosana Hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Wapi makofi ora karuhi ora karuhi irathima Juda kĩrathimo gĩaku nĩ mbarathi ĩyo nene menyerera ndĩkanorwo hau hamĩoa ndũrĩrĩ njikenaga ciono kuĩtwo nĩyo atĩ gũkũ nokuo ngarĩrwo makĩndũ ngenerero njoke aicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga Hosana Hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Wapi makofi ora karuhi oguo no makũmenera no ndũgĩteithĩka rĩrĩa ũgateithĩka no kogakamba kuga andũ arĩa makwanagĩrĩra atĩ nĩ wathira no makanĩrĩra mauge wĩ mũrathime. Gũkũ nokuo ngarĩrwo makĩndũ ngenerero njoke aicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga Hosana Hosana mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Wapi makofi ya Thia wapi makofi taringira Jesu makofi ndoringa we ringa kama twine gĩcemanirie gĩcũranie no gũikũrũka thĩ Jesu nĩwe wĩigire nĩ gũikũrũka nĩgwacokie ngwatanĩro ya mũndũ ruo rũrĩa waiguirwo nĩ mwathi wakwa thakame
mwathi wakwa iboko iria ciaurirwo mwathi wakwa igerendia na mwega Wapi makofi kwa Ndurigire Jesu rohe. mwathi wakwa thakameria yitirwo ni mwathi wakwa iboko iria ciahurirwo mwathi wakwa igerendia na mwega. Asante Bwana wabariki sana. Thegio ikarai thi nigetha njokerie warũine na gĩtĩo na ndahũrĩra na mũmbunge ahũrĩra Ngeina nĩahũrĩra mũthuri wĩ harĩa wa mũrata wake mũno na rũciũ nĩagoka etagwo mheshimiwa wa Maua mũrĩirwo ngĩrũ mũrĩa karũĩ thegio koguo atongoria arĩa atatũ nĩmagoka mũciĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha makĩmũnyitĩrĩre na harĩa hagakorwo hatigarĩte ithuĩ ũguo ti wega. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega 5,000 ciakwa kũrĩ family. Thank you na nĩũraruta wĩra mwega thiĩ ũguo thiĩte wathi ũguo thiĩte na ũkona Ngai. Thank you. Hũrĩrai mheshimiwa Ngaruiya Junior rũhĩrũ wega. Na rĩu Ngaruiya Junior nĩtũkwenda gũgũtũma kwĩ mũrata witũ ũrĩa watwĩrire atĩ we ndakagwa rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ atigĩra tũgũage atĩ arora mwena ũyũ na arora mwena ũyũ nĩ arona agoive kũndũ kũrĩkũ. Mheshimiwa Mutha nĩtũkwenda gũtũma kwĩ Mutha tondũ nĩ mũrata waku. Family ĩno nĩ ya mwena wa na hau ũguo area ya gwake angĩcera mũciĩ ũyũ kana atũhe mũcumarĩ wake na hena kanegene ke handũ haha ũũ he kanegene ke handũ haha ũũ na gatirathi wega kũingĩra tũraingĩra na ciringi 100 nengera na igana hatarĩ na inegene rĩu ndĩraigua haha nĩgetha na chairman ndona nĩoka chairman Tumbo tũmũhũre rũhĩ rwega. Chairman nĩ ũtũhĩngĩcĩte mũno no nĩ tũĩ nĩ guka kũheana pole tondũ no nginya tũ apologize tondũ nĩ tũgwetereire mũno. Tũhũre chairman witũ rũhĩ rwega. Ngwenda kuuga atĩa mheshimiwa Ngaruiya Junior tũkwenda gũtũma kwĩ Mutha mheshimiwa Moses Kuria thiũmwĩre mathiko maya nĩtũng'ang'anĩte mũno. In fact mbeca iria tuonete thutha ũcio ngwĩciria na ti nginyu 100,000 no ga kĩndũ 1,000 treasurer witũ aratwĩrire no ga kĩndũ 80,000 rĩu we are very far to our budget tondũ tingĩenda hena ciugo mũndũ gwĩtwo Karango wa Mũraya aratwĩrire tũtingĩtĩkĩra ona korwo nĩ igana rĩmwe kana mbeca iria cingĩoneka ti wega tũcokie mbeca icio ciothe tĩri-inĩ nĩ thoni nyingĩ mũno tũtigĩte mũndũ ũrĩa ũrateithagia mũndũ gwĩtwo mamu witũ nĩ John Apple na koguo korwo no tũhote at least mbeca iria cingĩoneka mũtumia ũyũ tũmũgithie maithori nĩ wega. Nĩ mũgwĩtĩkania nani ũguo koguo na nĩ ũru mũno ndĩrona kwĩna andũ maroka magathiĩ ndirona makĩheherera kindly angĩkorwo nĩ ũkuma na ndũracoka ũka ũtwĩre kĩndũ kĩrĩa ũgũtũnengere na nĩ tũgũkorwo tũkĩ appreciate na tũkiuga nĩ Ngai akũrathime. Na tondũ mũndũ mheshimiwa Ngaruiya nĩ atwĩra nĩ agũkorwo agĩikia 5,000 nĩ tũgũcieterera mũno tondũ hena madam wĩ haha na nĩ mũrata wa Apple mũno ũka mũndũ gwĩtwo Pesh namba ya thimũ hena mũndũ ũraiga namba ya thimũ ke ndĩmĩanĩrĩre. Namba itũ ya thimũ nĩ 0796364269 na opini hau ũguo comment-inĩ
0796364269 na mundu gwitwo Ngaruiya o make sure wa mahua ni oka ni wega ndui nao simua nao tutirauga ni wa mahua no aeshimiwa amwe aitu mana twerera makaga kuhingia tutigetikire kwirira mutumia o maundu maingi tutakumuhingiria ni thoni nyingi muno akoro mundu ni aratwirira kindu atunengere na kiu nikio kihoto Pesh ni atuhe ciringi ni sawa ni aguikia ciringi 1,000 na 1,000 ni atuikiria thaici Ngai witũ kũrathime Pesh. God bless you. Tumuhurire ruhi rwega. Thank you very much. Nituthiete wega andu a Ngai. Ndiraigua wega. Nituthiete wega. Riu na gitio giki ndirenda DJ witũ utuhe rwimbo rwa Karango wa Muraya turugame na iguru tuine rwimbo rwa Karango twaina rwimbo rwa Karango wa Muraya no kuingira gwika atia kuingira tuhe rwimbo rwa Karango wa Muraya ni tha tondu mutungatiri witũ eguku Pastor Beth nigetha akorwo agituhunjiria